Uratarwo nguo tuko nyurahurwo na ono urenda kunyitwo kia hinya kware mogo na mwathi borithi ri mamukuru we asaidi na mundu wake. Okay, ni athikiriirie no ndari no ndwangikire tondu mami ahuraga ungihurwo. Okay, riu acoka ku muthuri wake nathi umenya gikoni agicoka kwa muthuri na ni arahurwo ri na turahurwo ithuothe nginya ngui nginya nyau kuu ri tuoraga tugathi kurara hau nyambari. Arundindo ni muthuri ucio ni ndituire muno tugira mami akiume gwake ni watarasiaria tene ndungihotire nginya kwa approach muciari kumwira acha mami tu ni hatirikire kiko-ini kiu muno nginya akirwara. We riu nduguthoma ni ndiguthoma ngakinyire nginya riu class 6 ndakinya 6 ri tukiingira 7 hau niho mami twarwarire bio na reke kwira muthoni ni hari aritu muno kwirorera muciari urakomete gitanda-ini almost mieri 6 ni njoke nduike ni guthina mbere na guthoma na twina ciana ingi nini na ni twaingatwo muthuri ucio etire andu magituingata mikirio na iratathi ria naironi nja tukirwoya mukuyu ucio wanyoga kwira naku iratathi nini kika arwarite ku mami arwarie HIV. Oh no. No wega tugukiuga atia. It's all right. No ndaigua